Yes, nyambe ngunyitio geni guku ni gwakũrana na o nĩguo magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ megũkoragwo mahana ũkĩreherwo nĩ mũthuri ti Gatonye Wa Mbugua kuma kũrĩa gwa Kameme FM. Ririkana mũico-inĩ nĩ ngũkorwo ngĩgũtwara kũrĩa iharo-inĩ nĩgetha tuone maũndũ ũrĩa marakorwo mahana mũthenya wa ira kũrĩa Chelsea nĩ ĩrathaka na Atlanta. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 10 mweri-inĩ wa December, tukĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na ngathĩti-inĩ ithatũ kama kawaida, ngwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1. Gathĩti ĩno rauga Ruto ministers to lead 2027 poll campaigns. Gathĩti ĩno rauga atĩ ministers a gĩthirikari rĩu nĩ mathĩtwo makerwo nĩ President William Ruto atĩ wĩra wao rĩu na magĩthiĩ na mbere na mawĩra marĩa mangĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ moimagara na nĩ matuĩkania ituri ciothe cia bũrũri ũyũ wa Kenya nĩo megũgĩkorwo magĩtongoria kambĩini ciake cia mwaka wa 2027. Nĩ kũratuĩka atĩ ministers nĩ megũgĩkorwo mareketio nĩ ũkũmona magĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte, megũka metuĩte nĩ maũndũ ma maendeleo, no nĩ kũratuĩka ministers nĩ kũrekio mareketio na makerwo matigĩrĩre icigo iria moimĩte, icigo icio nĩ ciacoka mwena wa President William Ruto. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ndeto ici ciothe na ministers ũrĩa makoretwo kana ũrĩa megũgĩkorwo mehokeirwo wĩra wa gwĩka kambĩini, na kũratuĩka president kaũndũ gaka aronire gekega nĩ ũndũ wa ithurano iria ciekĩkire mweri 27 mweri mũthiru. Anga nĩonire ministers nĩ marathikĩrĩrio mũno na akiona anga ũhotanĩte ũrĩa wekĩkire kũrĩa mwena wa mbere north na kũrĩa kũngĩ tondũ anga itĩ ciothe cia bata nĩo mahotire, akiona kaũndũ gaka no gakorwo gakĩmũikia mbere. Koguo ministers nĩ ũkũmona mũno magĩka kambĩini, ũririkane matibatiĩ tondũ nĩ atungati kana nĩ tungati cia gĩthirikari matibatiĩ gũkorwo maũndũ-inĩ maya ma gĩsiasa. Magoti nĩ maregire gũkana morota, koguo nĩ megũgĩkorwo magĩka kambĩini ciothe. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ macio neka marikĩria. Ngathĩti ya The Standard ndeto yake killing the mara. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria atĩ werũ wa bata, werũ wa magegania, werũ wĩ ngumo thĩ yothe. Gũkũ nĩ kũndũ andũ mokaga moĩ atĩ gũkũ nĩ mekuona maũndũ matarĩ mona kũndũ kũngĩ. Werũ wa Masai Mara, werũ ũyũ nĩ gũthira ũrathira, tũrorete kũhukia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marekwo. Kũratuĩka gũkũ andũ nĩ maingĩrĩte, andũ megatũ makambĩrĩria gwĩtemera mĩgũnda, makambia kwĩhurĩria mĩgũnda werũ-inĩ wa Masai Mara. Na nĩ ũndũ wa ũguo kũratuĩka nginya mĩrũthi na nyamũ ingĩ nĩ ciambĩrĩirie kũrogwo mũno. Mĩrũthi nĩ yambĩrĩirie kũheo poison nĩgetha yeherere andũ magĩke maũndũ marĩa mareka o hĩndĩ. Na ningĩ tũraiguire riboti atĩ thama ya bata ya ngati gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Masai Mara atĩ ĩrorete gũkorwo ĩkĩhuka nĩ ũndũ wa mũkawa wakirwo, mũkawa wa goro ũroretwo wa Ritz-Carlton. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya People Daily nayo nĩ ĩratarĩria kũiga Akenya nĩ makinyĩte handũ makarakara. Akenya mena mang'ũrĩ, Akenya mena mang'ũrĩ nĩ ũndũ wa mĩbango ya President William Ruto. Akenya nĩ marahara nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, arĩa angĩ matirĩ na mawĩra, na andũ nĩ makinyĩte handũ atĩ magakaigua me helpless, makaigua matirĩ na wĩki ũngĩ, makaigua nĩ makinyĩte handũ mũndũ atoĩ nĩ nako. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ndeto icio ciothe. Koguo tũgĩkinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩkĩ no gũgĩkorwo nĩ kĩũndũ Akenya magagĩkorwo magĩthiĩ rebe-inĩ gũtuithania ũrĩa maraigua na hihi maũndũ mana magagĩkorwo monete magĩgĩthiĩ na mbere. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na nĩ ngwambĩrĩria gũtarĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũhoro wa Masai Mara. Rĩrĩ rĩkoragwo rĩrĩ ithaga igemu rĩa bũrũri ũyũ, no ngathĩti ĩno rauga ithaga rĩrĩ rĩrĩ hatĩka-inĩ rĩtarĩ rĩakora rĩngĩ. Ũhoro wa ũici wa wĩgwatĩri wa mĩgũnda ĩrĩa ĩracoka gũtuĩka nĩ gwĩtemerwo ĩretemerwo gũkũ mwena wa Mara nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere, na ũhoro ũyũ wĩ igũrũ na nĩ gũkinyĩte handũ nginya nyamũ ici gũgatuĩka atĩ nĩ ciambĩrĩirie kũrogwo ikaheo thumu. O rĩrĩa ndeto ciroimĩrĩte atĩ thama ya ngati ũyũ no ndũgĩkorwo wĩ ũgwati-inĩ. Ũririkane thama ya ngati ũndũ ũkoragwo wĩ wa magegania mũno, na andũ nĩ moimaga kũndũ na kũndũ gũka kuona ndeto ĩno. Kũratuĩka ũndũ ũyũ ũrorete gũkobabana nĩ ũndũ wa wĩtemeri wa Mara. Ũyũ nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, andũ arĩa marateng'era gũkũ kwĩgwatĩra mĩgũnda, na mbere ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Arĩa meretemera Mara gũkũ magĩtemera mĩgũnda ti andũ oro ũguo, ti andũ ahũtu. We wĩ mũkenya wa kawaida ũrothiĩ kũgeria gwĩtemera Mara, ũngĩona ũrĩa ũtarĩ wona ũgũthĩtwo ta kagi. Arĩa maretemera Mara thaa ici ũguo tondũ gũkũ nĩ ta gũtharwo kũratharwo nĩ itang'a iria cikĩrĩ na uge mũnene thirikari-inĩ ya ũmũthĩ. Aya ti andũ ahũtu, ti andũ a kawaida. Nĩ ta kwĩna mũbango wa biũ wa kũraga kana kũhukia kana kũnina Masai Mara. Reke tũigĩre ndeto ĩno wega tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Masai Mara
Nĩndakorwo ndoiga rĩrĩ nĩ ithaga ingĩ mũrĩa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũtonga na tuge Masai Mara nĩ gĩkeno gĩa bũrũri ũyũ no Masai Mara na wega ũyũ wothe ndatarĩria ngathĩti nĩ roiga atĩrĩ hatĩka-inĩ ona nĩ kũrariga rĩu kana nĩ Mara ĩrenda gũtigĩrĩrwo nĩ yahuka ona andũ angĩ makoiga no ko Mara thaa ici ũguo yahota gũkinya handũ ihana tarĩ kũhuka ĩrahuka gũkũ nĩ kũndũ kũratuĩka rĩu nĩ gũtonyetwo nĩ andũ arĩa megatũ andũ aya nĩ mathiĩte makambĩrĩria gwĩtemera mĩgũnda o hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo na ngucanio iria cikoretwo igĩthiĩ na mbere na kuongerereka ngucanio cia andũ na nyamũ ici nĩ hĩndĩ ngucanio ciĩhĩrĩirie macũngĩrĩro nĩ atĩ nyamũ ci werũ-inĩ ũririkane nyamũ irĩ werũ-inĩ ũrĩa citũire ciũĩ-inĩ mũciĩ no rĩu nyamũ ici nĩ cikoretwo nĩ andũ arĩa maretemera gũkũ Mara ikambĩrĩria kũragwo mũno na kũratuĩka nyamũ imwe ikoretwo ikĩheo poison ũndũ ũmwe kũratuĩka wĩ ũgwati-inĩ nĩ kĩrorerwa gĩa thama ya ngati nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ngũkorwo ngĩtarĩria Masai Mara nĩkuo gũkoragwo na kĩndũ kĩgegetie thĩ yothe kĩrĩa ndagweta nĩ gĩa thama ya ngati ũririkane ici nĩ ngati ikoragwo igĩthama irĩ ngiri magana ngati icio ro mwaka nĩ ituĩkanagia gatagatĩ ka Mara Kenya na kũrĩa Serengeti bũrũri-inĩ wa Tanzania na ici nĩ ngati ikoragwo igĩthiĩ thabarĩ ya kilomita 800 ũndũ ũyũ nĩ wagegirie andũ mũno nginya gũgĩcoka gũkĩrwo atĩ harĩ maũndũ marĩa mũgwanja matũire meragwo atĩ nĩmo magegania thĩinĩ wa thĩ ũndũ ũyũ ũkĩongererwo ũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ igegania rĩa kanana no rĩu thama ĩno kũratuĩka yahota gũtuĩka nĩ kũhĩngĩka ona kana ereme biũ nĩ ũndũ wa Mara kũingĩrĩrwo nĩ andũ na mũno maũndũ maya ma gwĩtemerwo na maũndũ maya ma mĩako mĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kuongerereka kũrĩa mwena wa Mara kĩmwe kĩragucanĩrio gũkũ Mara nĩ mũgũnda wa ĩka 4,720 ũyũ nĩ mũgũnda wĩ kũndũ gwĩtagwo Talek na nĩ kũratuĩka atĩ ũyũ nĩ mũgũnda wĩgwatĩirwo nĩ mũrũ wa nyina na gavana wa Narok wĩtagwo Patrick Ntutu ũyũ mũrũ wa nyina na gavana etagwo Livingstone Kunini rĩu ũyũ ũretwo Kunini kũratuĩka ona no kinyete handũ no rarogota levies no rarogota marĩhi ma kũingĩra gũkũ egwateire no cira ũyũ no ragĩthiĩ na mbere magoti-inĩ mũgũnda ũyũ wĩ kũndũ gwa bata mũno kũndũ gwĩtagwo Ol Kiombo gũkũ nĩ kũndũ gwa bata maũndũ-inĩ megiĩ ũgendi maũndũ ma ũtarii na kũratuĩka haha no handũ ha bata maũndũ-inĩ megiĩ ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Masai ũkabi gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa bata maũndũ-inĩ megiĩ ũndũire wao Kunini oigaga atemeirwo mũgũnda ũcio nĩ kanjũ ya Narok atĩ no ũyũ nĩ ũndũ wekĩkire oro tene mwaka-inĩ wa 1984 no atĩ gwacoka ningĩ gwatuĩka atĩ ya Leris nĩ gũkombora akomborete atĩ na Leris ĩno nĩ yacokire gĩkanjũ mwaka-inĩ wa 1992 na area yothe ĩgĩcoka gũtangathwo ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari ĩkĩrwo nĩ werũ wa nyama ũrĩa ũtũire wĩ wa Masai Mara no Kunini ona gũtari ũguo nĩ wathire na mbere na kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio mwaka wa 2005 gũgĩkĩka ũndũ ũngĩ gwĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩa na agreement yekĩranĩrwo kĩara atĩ Kunini nĩ agũthiĩ na mbere na kwĩgwatĩra werũ ũyũ kana nĩgũthiĩ na mbere na kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ ndoiga nĩ wa ĩka makĩria ma 4,700 no ningĩ ũndũ ũyũ nĩ wacokire kũgĩa na ngucanio na kaunti ya Narok ĩgĩcoka kuga gũtirĩ agreement teo ya kĩrĩho mwaka wa 2014 igoti inene nĩ rĩacokire gũkanja ũiguano ũcio na rĩkiuga mũgũnda ũcio ũcokio werũ-inĩ wa Masai Mara rungu rwa county government ya Narok Kunini aigua ũguo nĩ acokire gũcoka igoti-inĩ rĩa appeal na ũndũ-inĩ wa mwanya igoti rĩkiuga atĩ mũgũnda ũcio nĩ wake na atĩ mũgũnda ũyũ etemeire o ũrĩa kwagĩrĩire county nĩ yacokire kuona ũndũ ũcio ndũnaiganĩra nĩ ũndũ waguo county ĩgĩhanyũka igoti-inĩ rĩa Supreme Court na county nĩ oigaga Kunini mũgũnda-inĩ ũyũ atĩ mbere ya release na rĩu ĩno ya release atĩ nĩ acokete akagĩa na title na county nĩ yathiaga na mateta akoiga atĩ ũyũ nĩ mũgũnda akomborete acoka athondeka title na county oigaga atĩ ĩno nĩ title ĩtarĩ ya mate yarĩ title fake handũ ha Supreme Court gũtuithania cira ũyũ Supreme Court nĩ kuga yoigire cira ũyũ ũhũndũrwo ũtwarwo igoti-inĩ rĩa environment na igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa mĩgũnda cira ũgĩcoka gũthiĩ igoti-inĩ rĩrĩ kũrĩ mweri wa gatatũ justice wĩtagwo Charles Bogo akiuga mũgũnda ũyũ nĩma ũbatiĩ gũkorwo wĩna mũndũ ũyũ ũretwo Kunini nĩkĩ atĩ tondũ kanjũ nĩ yagĩte gũikia mateta kahinda-inĩ ga thikũ iria ciabatiĩ thikũ 60 ũguo atĩ rĩu mĩaka ĩyo nĩ yathiĩte mũno matingĩcoka gũtuĩka nĩ mekwambĩka mateta gĩu nĩkĩo gĩatũmire igoti kũrĩ mweri wa gatatũ riuge atĩ mahinda ma gũgĩkorwo magĩteng'eria ndeto mayathirĩte atĩ mũgũnda ũbatiĩ gũkorwo wĩ wa Kunini ona county nĩ yacokire gwathwo ĩkĩrwo ĩrĩhe Kunini mbeca ciothe cianarogotwo kuma gũkũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ Masai Mara na makĩrwo matare mbeca icio kuma kahinda ka mĩaka 27 mĩhĩtũku macoke na thutha matare mbeca iria manarogota kũndũ gũkũ mĩaka 27 na macitara nĩ macokire gwathwo mongerere interest mongerere njoherero county no yacokire kwĩrwo gũkũ ndĩkanakinye atĩ ona atarii moka gũkũ mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo akĩrogota mbeca cia kũingĩra kũndũ gũkũ nĩ mũndũ ũyũ ũretwo Kunini nĩwe ũrakĩrĩhia gũkũ nĩ arutire ibuku rĩake rĩa rĩthiti nĩ akoretwo akĩrogota marĩhi marĩa mothe mararĩhwo ma kũingĩra kũndũ gũkũ no itua rĩu rĩa igoti nĩ rĩatũmire andũ a rũrĩrĩ rwa ũkabi mambũrũrũke mũno na nĩ kwacokire kũgĩa na mĩrũrũngano ĩno nĩ mĩrũrũngano yarũrire mũno tondũ ona andũ erĩ nĩ macokire kũrathwo nĩ borithi no maya magĩthiĩ na mbere marũa ma thiri mandĩkĩtwo o mweri
mweri wa Oktoba mwaka wa 2000 nĩ macokire kumĩra nĩ marũa mekĩrĩtwo kĩara nĩ commissioner wa mĩgũnda hĩndĩ ĩyo commissioner wa mĩgũnda hĩndĩ ĩyo etagwo Sami Mwaita na maya nĩ marũa matũmĩirwo mũnene wa ũtungata wa mũingĩ hĩndĩ ĩyo nake etagwo Richard Liki marũa macio nĩ moigĩte atĩ mũgũnda ũyũ wa Kiombo wandĩkĩtwo rĩtwa-inĩ ũyũ wandĩkithĩtio rĩtwa-inĩ rĩa kũnini wandĩkithĩtio rĩtwa-inĩ rĩa kũnini na njĩra ĩtamenyekaga na wandĩkithio ũcio ũgacoka ũkerwo atĩ warĩ mũgarũ wa watho ona marũa macio nĩ moigĩte ũrĩa mĩhaka ya mbere yaranamĩtio nĩgetha werũ ũyũ wa Masai Mara ũcoke gũtuĩka nĩ wakinyĩrwo nĩ warĩo koguo atĩ gĩkĩro kĩa mbere kĩa mĩhaka nĩ yacokete gũthongithio nĩgetha mũgũnda ũrĩa warĩ wa Masai Mara ũcoke gũtuĩka nĩguo wetemerwo marũa macio nĩ moigĩte wĩtemerio ũyũ wa Masai Mara nĩ ũbatiĩ gũkorwo gĩkanjwo no macio magĩthiĩ na mbere Gatheti nĩ ratarĩria mĩrũthi gũkũ Mara nĩ ĩkoretwo ĩgĩkorwo ĩkuĩte ĩgakorwo ĩkuĩte oro ũguo na nĩ kũratuĩka mĩrũthi ĩno ĩkoretwo ĩkĩheo thumu maũndũ maya ma wĩtemeri wa Mara magĩthiĩ na mbere ciumia ithatũ thiru mĩrũthi ĩtandatũ nĩ ĩraheirwo thumu mweri-inĩ wa Februari mĩrũthi ĩngĩ ĩtano nĩ yoragirwo na gũcoka kũmenyeka yoragĩtwo na poison na ũthuthuria nĩ wa gĩthirikari ũkĩonania ĩno nĩ mĩrũthi yahetwo thumu na yahetwo dawa ĩtagwo XMC hamwe na dawa ingĩ iria ciatũmĩte mĩrũthi ĩno ĩkue mweri-inĩ wa gatano mũrũthi ũngĩ naguo no wacokire kũragwo na mweri wa kenda mweri 28 mĩrũthi ĩngĩ mĩanake mĩrũthi ĩtarĩ mĩkũrũ biũ no rĩu nĩ ĩngĩte ciana nĩ mĩanake hau nĩyo yacokire kuonekana ĩhetwo thumu ũthuthuria nĩ wonanĩtie atĩ nyamũ cia bata gũkũ Masai Mara nĩ kũhuka irorete kũhuka na nyamũ ici ikoretwo ikĩũragwo na njĩra ya either kũgwĩmwo kana maũndũ ta maya ndĩratarĩria ma atĩ nyamũ nĩ iraheo thumu no rĩu maya mothe ona magĩthiĩ na mbere ũndũ ũmwe ũkoretwo wĩ wa bata mũno na ũndũ ũheithĩtie Mara ngumo thĩinĩ wa thĩ nĩ ndeto ngũgwetete ĩno ya thama ya ngati rĩu nayo thama ĩno kũratuĩka ĩrĩ ũgwati-inĩ tondũ njĩra ĩrĩa ngati ikoragwo ikĩgerera nĩho President William Ruto aheanire rũtha hakwa mũkawa wa goro wĩtagwo Ritz Carlton Mara ĩgĩcoka kũgĩa ngumo nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ gĩothe no ngathĩti ĩno raiga maũndũ maya mothe mahota gũkorwo nĩ megũkinya mũthia kana makorwo nĩ kũhuka marahuka na njĩra nguhĩ ngathĩti ĩno raiga Mara nĩ kũhukio ĩrahukio oro kahora Mara ĩrĩa ya Kenya matũire makenagĩra ĩrĩa matũire moigaga nĩ gĩtĩo kĩa bũrũri wa Kenya nĩ gũkua ĩrakua oro kahora oro mũthenya kĩndũ kĩrakua kĩambagĩrĩria na kũhoha haha neho tũrĩ Mara nĩ ambĩrĩirie kũhoha ngathĩti ĩno raiga Mara nĩ kũragwo ĩroragwo Mara nĩ gũthira ĩrathira nĩ ũndũ wa maũndũ maya andũ kũhanyũka kwĩgwatĩra mĩgũnda rĩu makinyĩte makegwatĩra mũgũnda magetemera magaka mĩkawa na arĩa angĩ ona makambĩrĩria kũroga mĩrũthi maũndũ maya nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno na ndoka ndagweta ũhoro wa college Rĩu nyina wa mũini wa nyĩmbo cia kĩgoco wĩtagwo Betty Bayo ũrĩa wĩrĩga gũkua nĩ andĩkĩire DPP marũa director wa thitango cia mũingĩ nĩwe wandĩkĩirwo marũa na nyina aroiga gĩkuũ kĩa Bayo gĩthuthurio tondũ ũyũ nĩ ũndũ aracoka kuga atĩ nĩ ũndũ wĩkĩriga nyina wa Bayo rĩtwa rĩake rĩkaheanwo etagwo Joyce Wa Mbugua na maya marũa arandĩkire mũthenya wa ira akĩra DPP ahingũre ũthuthuria kinye nĩgetha kũmenyeke wega kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Betty Bayo ũraiga ndeto ĩno nĩ batiĩ gũthuthurio tondũ nĩ ararora maũndũ maya mothe akona hena maũndũ mekĩriga Wairimũ kũhĩtũkĩra wakiri wake nĩ aroiga Bayo ndarĩ akorwo mũrwaru ndarĩ ũhoro wa maũndũ ma ndwari yake na atĩ rĩu famĩlĩ nĩ ĩrarigwo ũrĩa mũndũ ũtarĩ wakorwo na thĩna wa mwĩrĩ angĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ akira na nĩ ahora oro rĩmwe Wairimũ nĩ aroiga nganja ciake mũno nĩ ciehereirio atĩ nĩ agire kũnengererio ũthuthuria wa postmortem atĩ riboti ĩyo ndaneirwo ona gũtuĩka hihi nĩ agĩkirwo na nyina rĩu nĩ aroiga atĩ ona medical reports cia Bayo nĩ kũhithwo irahithwo maũndũ megiĩ ũrigiti na history yake ya ũrigiti atĩ maũndũ macio mothe nĩ marahithwo na ho nĩ aroiga atĩ Bayo abatiĩ gũkorwo akĩrorwo nĩkĩ kĩamũrĩire tondũ gũcoka gũtuĩka atĩ mũndũ ũtarĩ warwara nĩ ahora oro rĩmwe na ningĩ ona akoiga ena kĩmako tondũ maũndũ ma mathiko nĩ macokire kũhanyũkio atĩ Bayo athikirwo ihenya hihi atĩ ahithirwo kana athikirwo na ihenya nĩgetha ũma wa ndeto icio ũcoke gũtuĩka nĩ wahithĩrĩrwo Bayo gũtuĩkaga atĩ akuire mũthenya wa Jumatatũ Novemba 10 akuire thaa 7:03 na akuire kũrĩa Kenyatta National Hospital kũrerwo atĩ akuire nĩ thĩna wa blood cancer mwĩrĩ wake nĩ wacokire kũrutwo Kenyatta ũgĩtwarwo kũrĩa KU Referral Hospital kwacokire kũigwo mocarĩ-inĩ Betty Bayo agĩũka gũkua ararĩ mũtumia wa mũndũ wĩtagwo Hiram Gĩtaũ aka Tash ũrĩa moyanĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa Bayo matiganĩte na mũhunjia Matata nake wĩtagwo Victor Kanyari Wairimũ aikaraga kũrĩa Amerika no ndahotire gũka mathiko ma mwarĩ wake aroiga mwana wake ndarĩ arwara ndarĩ akorwo na history ya ndwari matirĩ maigua ũhoro wa ndwari yake na koiga nĩkĩo na nganja ciĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩa hi na hi kĩa Bayo nĩ aroiga nĩ akoretwo agĩtia riboti ya autopsy atĩ nĩ agirĩtio riboti ĩyo na koiga mwana wake athikirwo ihenya famĩlĩ tahetwo ihinda rĩa gũkorwo makirikĩria ndeto ĩno yothe rĩu nĩ aroiga atĩ nĩ areciria
mathikoma ya mari ihenya ati wale mubango nigetha uma wige gikuo kia bayo ucoke gutuika ndukumenyeka ati giki ni kiundu gia bangitwo nigetha uma wige gikuo giake ucoke gutuika ni wahithanio na nikio arenda DPP akorwo akiambika uthuthuria kinyi nigetha maundu megie uma wa gikuo giake macoke gutuika ni mekuhithuranio ni aroiga ni atitie rekondi cia mirimo ya urigiti wa bayo maundu maria arigitagirwo aroiga ati maya ni maundu mahithitwo rekondi ici ndari aneo ona gutuika ni acietagitio maita maiganona ikinya ria kwandika maroma ya kuri DPP rirumireire meario wa irimwa naritie Facebook live makiaria na mundu wetagwo Ciro wa Auckland hindi yo ni igite ati ona ni akinyete handu akagia na guoya na ciana cia Betty Bayo aroiga ciana ici kuria iraikara irutwo na ihenya na koiga ati ciana ici ni areciria ire ugwatine koguo giki ni kiundu kirathie na mbere na gutogota ihinda-ini riu leo DPP ni acenjetie thitango iria ngetheire mundu rume omwe uyu ni mundu rume urerwo ati ni akoretwo akendia Kenya ukombo-ini bururi-ini wa Russia aya ni Kenya aria marathi magaikio kuria bara iroreire uyu ni mundu rume wetagwo Edward Gituku Kamau no aratuika ati ni arendagia arume kana tuge especially arume ni marakendagio kuria Russia na aramatwaraga Russia amahenetie ati mathie mawira ma kawaida no andu makinya Moscow magathi maiketio bara inicifi andu aya amwe ni makoretwo magekaya na makoiga guku ni kururire muno ni kurituhire muno na makoiga ati mathiaga moe mathie mawira mage magagicoka gwe kora bara-ini ndoro cia gatagati ka bururi wa Russia na Ukraine Gituku akinyitwo akorirwo kure mwena wa thiriva akorirwo na andu 25 kuratuika aya ni andu aria abangaga gutwara kure bururi-ini wa Russia no agioka kunyitwo tayari ni arikitie gutwara andu angi na andu aya amwe nio maracoka gutuika ni maiketio bara-ini andu aya meragirwo mawira ma utereba angi makererwo mawira ma urangeri wa thibo na magacoka makerwo mishara ni ciringi tanyihire 250 oro mweri turi o hau andu eri manare kuria Russia ni mahotete gucoka bururi-ini wa Kenya aya ni andu maracokire maria makumuno ni undu wa maruru maria monete ma bara ono maracoka gutuika thibitari-ini wa Kenyatta National Hospital rekendithie gioka ne guthie na mbere na kurora maria Magathiti no ya The Standard aya tugicoka maria Magathiti ni gatheti ya The Standard maandamano maratanyitwo gukorwo me maruru kuria bururi-ini wa Tanzania matineke kama maratanyitwo gukorwo me muthenya wa ira no matinathie na mbere ona gutuika ona mo mabura mawe ya thi wa 60 na kana bururi uyu ona mo matinagithie na mbere maundu mothe mararugamite ceni gutiro dorathia na mbere bururi-ini wa Tanzania nere mbere history-ini ya bururi wa Tanzania ati gutarari na ukungwiri wa maundu mege wiathi andu othe ni mareretwo matikoime micii yao thirikari ni rarutite mukana ati andu mathina mbere na guikara micii na barabara ciothe gutinari mundu oro nomwe kuraihurite jeshi na borithi maratindire magithoitha magithiururukaga na ngari ni andu maronekaga ni marehaririirie kugera ngero ta iria magerire hindi iria andu moimirite barabara gukorwo magiukirira githurano kiria gacoka gutuika ti githurano gwatuikaga ati githurano giki ni ta Samia Suluhu president wa bururi uyu ahetwo kura hakuhi ciothe koguo andu a Tanzania matinahota gukorwo makiumira maandamano no ko ni maronire ugwati uria wi mbere guku ni kundu kuraititwo nginya jeshi guku Tanzania ni kundu nginya kuratuikaga ati federal derendagio ati nigetha andu maremwo ni thavari gwatuikite ona federal ikendio na ithimi koguo giki no kono gitumi kingi kiratumire andu magikorwo matikota kumira president Samia Suluhu we ni ararutite ndumiriri nini nenda-ini ya X na ararutite ndumiriri ya gukungwira muthenya wa ira muthenya wa wiathi uyu ni undu uria wi mugaru ati uyu ni president urahuthira nenda cia X iria tene yetagwo Twitter no Twitter ino ni agiritie andu a kawaida kuhuthira ino ni hingitwo uhuthiri wa bururi-ini wa Tanzania otogo ndoiga maundu mothe marakirite kiona kundu kunari na njari nini ni guku Nairobi kuria rurungani marari na mateta marageretie kururungana nja wa ubarothi wa Tanzania mwene maranyitirwo onaga manacoka mararekererio gaka ni kaundu karari mohoro-ini muthenya wa ira hinda-ini riu Leo gitaro geke kia East Africa ni kiritwo ati guku ni kundu kuria ugwati muno ni undu wa uhotomia wa ihoto cia umundu uyu ni uhoro wi riboti ni ya mwaka uyu ni riboti irutitwo ni gikundi gitagwo Civicus Monitor makoragwo makirona na kumurika maundu megi ihoto cia umundu thiini wa mabururi igana rimwe ria 98 uguo ni kuga aya maroraga thi yothe na riboti ino ni orotete mabururi 22 maria maratuika ni kuo kuru muno guku ni kundu ngiuragwo na coke horo wa kuriga mabururi maria maratuika ni mamenderete andu na makahotomia ihoto cia umundu hamwe na mabururi maria magwetetwo thiini wa thi mabururi 22 maria maragwetwo Kenya i hau Uganda i hau Tanzania i hau Sudan odu mena bururi wa Burundi Kenya kuma mwaka wa 2018 nginya mwaka wa 2023 hindi yo ni eragwo ati ihoto cie kuo no ni gwatuikaga ihoto ni kuhotomio no riu riboti njeru iroiga Kenya ni guthukanite biu ati riu turi category iretwo repressed ni kuga ihoto
ihoto gutire ihoto ni cininitwo na ikagithio kiene biu kiria githukitie bica ya Kenya tondu ino ni bica ya Kenya rathuka maitho-ini ma kibururi ni njuragano ciari nduru cia mwaka muthiru hindi iria mumo wa Gen Z moimirite gukorwo mena mateta megi finance bill gwicoka gwicungereria maundu megi unyitani wa migwate ni wega unyite ona kuma hindi iyo ni kuria andu manyitirwo migwate nginya muthenya wa umuthi matire maronekana maundu maya magathie na mbere na guthukia bica na kirugamo gia bururi wa Kenya maitho-ini ma kibururi no kuragwetwo uria Kenya yacokire kunyita Kiza Besigye migwate na magicoka kumuneana bururi-ini wa Uganda guku ni kundu akoretwo Kenya mario undu ucio no uragwetetwo no ndungi urathie na mbere na guthukia kirugamo na bica ya bururi wa Kenya mabururi maria maroneka ni mareka wega Afrika guoka ni ihoto cia mundu ni bururi ta wa Cape Verde, Sao Tome, Namibia, Seychelles, Botswana odome na Mauritius ane maragwetwo makerwo ni makoretwo magitia ihoto cia mundu ngirikia na maria Magathiti ino ya The Standard arutwo makiria ma milioni 1.1 aya ni arutwo na marekire igeranio cia KJSEA na ici ni igeranio iria ciekirwo mweri muthiru riu ni metereire moimirira mao ni kuratuika ati moimirira mao magaikorwo makirekererio muthenya wa rucio no na metereire haha maundu ni maroneka ni megwikorwo me tofauti muno ni nguka gutariria maundu megwikorwo me tofauti atia ngithie na mbere na maundu maya ndagweta kigeranio maita rita riri ni gwikorwo kia mwanya kuratuika na arutwo metereire maundu megwikorwo me tofauti tondu arutwo matikamenya max tene muruto ni amenyaga max iria agia thukuru nacio ni iramenyaga uria ciekete kuringithania na thukuru iria ingi retagwo ranking maundu maya matigokorwo meho na kigeranio giki uririkane nikio kia mbere kinene tungiuga rungu rwa mutaratara wa githomo wa CBE ministry ya githomo kuratuika no yo igagikorwo na ndomereri ciothe ni igakorwo na max ya arutwo othe na maya ni maundu ministry igagikorwo ikinengerwo nigetha ihote guthurania uria arutwo megwikorwo makiingira senior school uguo ritariri no kwage mambura manene maria monekaga hindi thukuru gwatuika niyo ikite wega hindi gwa thukuru gwatuika kana na bemwe ni top 10 hindi ya kigeranio gia KCPE kiranagerirwo maundu macio mambura macio no makorwo megwe kinya muthia aria ha mekuguthwo igutha ni private schools ikoragwo igika mambura maya nigetha cionanio uria ciekaga wega giki ni kiundu mekaga nigetha maguciririe arutwo makiria uririkane private school ni andu makiri biacara-ini koguo ni mageragia kuonania uria mekite wega maguciririe arutwo makiria maundu maya no matuike igutha no kone mari kionanagia namba ya arutwo aria magikorwo migrate thukuru iria to cluster 1 ni thukuru iria etagwo cia national ritariri ona arutwo matigakorwo makiamukira certificate ya kurikia tondu gwakoragwo na ya kirathi kana githomo gia primary gutiri kiria murutwo ekuheo ni karatathi ga kuonania result slip gaka no ko murutwo ekuneo gatigoko na max okoro ria wikite he maundu makorwo makiro meeting expectation maundu macio gaka ge okoro kena maundu macio no coke uheo report iretwo ya exit report ino ni report ya kuga we ni urikite junior school neteretagwo living certificate maundu megwikorwo mahana toguo kigeranio giki gigitanyo gwikorwo gikiumira muthenya wa rucio ngerekia na ngathiti ya Daily Nation Riu ndeto ni ciumbukite ati President William Ruto ni athite ministers ake moime wabici-ini mambiririe kuriunga makimwikira campaign ya 2 term nikio ministers kunatuika matigwikorwo makikara wabici-ini megwikorwo moimite ona amwe ni mambiririe wira uyu ni megwikorwo magika campaign no campaign no yothe gukorwo hithanetio ta maundu ma maendeleo kunatuika president ni arehoka ati ministers aya amwe mena uge munene tondu amwe ni ateti na William Ruto ni areciria ati aya ni mathikagirirwo kuria muno macinani tondu amwe mana korwo mari MPs agimana korwo mari senators ona agimana gikorwo mari governors agagiciria ndungigithurwo governor okorwo tari na uge koguo ni areciria uge wa minister aya ni ukamuteithia na kumwikia mbere tugikinya mwaka-ini wa 2027 ministers amwe kunatuika nio makiri muhari-ini wa mbere gwika campaign cia ithurano iria ciekikire mweri-ini muthiru wa November 27 na ite ciothe nene thiini wa githurano giki cia utanio ni mwana wa githirikari tondu na ODM ekire thirikari-ini muno ndeto ino ni roiga ati kuria president amurikite na kuria hitire na giciuni kia Mount Kenya niyo yekirie William Ruto kura iria nyingi muno ona kura cia Mount Kenya nicio ciatwire president William Ruto president na Mount Kenya riu ona gukiri oguo ni rorekane muhutatire ne koneka kerorete mwana wa mungethaniro ratongorio ni Rigathi wa Gachagua koguo ministers agicokia Mount Kenya ni megwikorwo magiathwo matigirira Mount Kenya ni acoka kuri president William Ruto ministers aria angikora tuika ni meritwo mambiririe campaign cia president William Ruto ni hamwe na Ruku John Badi ni umwe wale megukoma magithiururuka Alice Wahome Joho William Kabogo Alfred Mutua Opanya Odomana Salemvulia ni ingi marakigwetwo
Ruto no na deputy president Kithure Kindiki kuratuika ni abiriria mibango eno kiumia githiru. Kindiki ni acemanirie na MPs 60 kuma gicione kia Mount Kenya na guku Nairobi na atinendaga mevange macokere kaundu karia karamaheithirie uhotani ta kuria mwena wa Mbere North. Ni aroigire kaundu gaka no komegwikorwo magika kogo agikorwo ni maheanite mbeca mwena wa Mbere North no ko mbeca ici no iguthi na mbere na kuonekana iguthi na mbere na kunyagario gicione kia Mount Kenya. Reka tukinyie hau macio na mangi maingi ni maundu me ngatheti-ini rucini ruru niguo kuri oguo niguo magatheti ma muthenya wa mwethi me ukoragwo mahana. Na riu reke tukaruruke mwena ungi turore ngatheti ya Taifa Leo uria ikugaga na rugano ruria rwandikitwo na ndemwa nene rauga atiriri Ruto aendea mamilioni huko Mlima Kenya. Ni rauga atiriri washirika wa Rais Ruto katika eneo la Mlima Kenya wamebinu mpango kabambe unaolenga kuhakikisha atapata angalau kura milioni 2 kumwezesha kurejea ikulu katika uchaguzi wa mwaka wa 2027. Mpango huo unahusisha kugawa Mlima Kenya katika makundi kadhaa ya kupiga kura ili kuzuia ushawishi wa muungano wa upinzani katika eneo hilo. Onoruga thina mbere karatathini gake karatathini ga gatatu rauga atiriri ODM na UDA warukana ndoa ikififia. UDA yasema haitagawana maeneo na vyama vingine tanzu au chama cha ODM. UDA reda kurugamia ado gina kuria ODM ikoragwo wao ndio kusema. Rugano hilo wakati rauga atiriri Sonko arejea na chama kipya. Mike atangaza kurejea katika siasa baada ya kusajili chama kipya kinachoitwa NEDP. Rugano hili rwa karatathi ga Twedi rauga atiriri gozi la wazito Riala na City leo. Fataki zinatarajiwa kulipuka leo ugani Banabu mechi ya ligi ya Champions League. Muthenya wa ira kwina games irathakirwo cia Champions League. Reke ngurehere results cio uria irahanaga gukorwo ngikumenyithia o timu iria cia EPL irari kuria mwena wa Champions League. Na Atalanta na Chelsea nirakorirwo ikiguthwo mabao 2-1 ilikuwa ugenini huko Atlanta. Timu yege ya EPL irari Liverpool irakorirwo ikigutha Inter Milan bao imwe wa gifogo marari kuria ugenini na Liverpool ni koretwo itegwika wega guku mwena wa EPL. Koguo ngi matira expectaga ni gukorwo igicinda game iyo. Na game ya mwico irari ya Tottenham na Slavia Prague kuria Tottenham iraguthire Slavia mabao 3-0. Muthenya wa umuthi maundu mahana tao na Manchester City takwa mgeni wa Real Madrid huko Bernabeu. Sino mufira uria munene tuko tugifuatiria muthenya wa umuthi. Ndukariganirwo rucio ni gakaho haha nigetha kumenyithia uria maundu megukoro mahana kou mwena wa Bernabeu. Tura expect Manchester City yahota gukorwo gicinda. Tugacoka tugathii kuria mwena ungi tukona Newcastle gukorwo mugeni wa Bayern Leverkusen na hatimaye Arsenal itakuwa ni mgeni wa Club Brugge. Nicio timu cia England igukorwo igithaka Champions League muthenya wa umuthi. Standings ya Champions League, Arsenal bado wapo kileleni, wanaongoza na pointi 15 wakifuatiliwa na Bayern Munich bado mena pointi yo taisio. Atlanta, PSG, Inter Milan, Real Madrid, Atletico na Liverpool. Tuwathi na mbere tukona kuma namba 9 gina namba 22 mambo yanakaa hivyo. Oguo niguo magatheti ma muthenya wa umuthi me ukoragwo mahana. Reke riu gutige na biseo ya uria EPL itarie gina thaa ici. Tukariganirwo muthenya wa rucio no ngoko haha ngikurehera maundu mangi maingi ta maya. Ndirikana gusubscribe channel-ini ino nigetha hindi yo yothe tugukorwo tukiruta video ta ino ugukorwo wi wa mbere kumenyithio nigetha ndugakorwo ukihitukwo ni maundu ta uria mahana. Asante sana kwa kunipa sikio lako. Tupatane hapo kesho. Asante.